Yes, ukiri mwega mwiroreri wakwa hamarito jitago Grace K ni doka orige nigetha tukoro tukiaraniria thini wa tafarire no ya tumenyane show haha ni here tukaga tukamenya uira wa mundu muturire wa mundu rugendo rwa mundu tafari ya mundu ya muturire na wona twari kio gukoro tugikimenya guo tugakoro tugithomithia nake kana tugithoma nake nigetha we urerorera andu gakoro giciria ti hihi utindiketwo ni muturire ukiri o wika ni wega ugathikiriria mundu uri ungi ugathikiriria andu aria ange maragerera maundu mahana atia nigetha ukahota kwiumia no ukahota gukoro wina ikinya aria gukinyukia na mbere ngakunyita ugeni muno ari mathama ya mahuaini na mbere ndaya ndingiriganira tukite kuingira new year koguo nyambe ngugeithie na ngeithicia mwaka mweru happy new year in advance nindakugeithia muno na oringi wona ngitereta uguo ona ngithongathonga uguo nigukorwo ngienda riu kwambiriria na kugeithia mwiroreri o hamwe na mugeni wakwa wa muthenya wa umuthi ari we uyu uri haha oha turiganitie ni maito wito akorwo ngituhe rugendo rwake kana rugendo rwake o wega na ngwihoka ni ugukiigua wiga neire uri mwega maito ndi mwega muno karibu muno guku ni kwa JTN TV thank you ni ndakunyita ugeni muno muno nigetha tukoro tugikiigua ukoreto hana atia uthiete na mbere atia nigetha tugikumenye tafarire no itagwo tumenyane show no nyende wabiririe na kugeithia mwiroreri waku no mwire bitagwo atia umite ku thomeire ku ciareiro ku nigetha tugithie na mbere o wega karibu asante mwiroli muthenya wa umuthi ndo ndakugeithia na ngikwiraga happy new year tondu turete mwaka uyu mweru na nituracokeria ngai ngatho ni gukorwo atuigite ihinda riu riothe na riu mwaka uyu mweru naguo no turauiga moko-ini ma ngai nigetha tuhote guthie na mbere nie maritwa makwa njitagwo wairimu wa njohi ndi mwithaga wa mbari ya ndei na gwitu ni Murang'a na wekorire atia kino tondu twi kino kino ndekorire na gukorwo ngiruta wira okay nyumite thabari ndaya to kino ndutite wira kundu kuingi na ngaruta mawira maingi nikio ndi guku kino umuthi wow wakiuga umite Murang'a ni Murang'a handu hetagwo atia nigetha mundu gugikuigwe mwena uri akiuge uyu ni wa gwito nyumite Murang'a kundu gwitagwo kiria githambo na itura riu rituga mugoiri tondu andu aingi moe mugoiri no nyumite itura ritagwo githambo wow kwa mbari acura okay thank you muno ni undu wa gukorwo ugitikira gwitika mwito wakwa na gukathini wa tafarira ya kumenyana gukumitaboini ya JTN TV ni ndacokia ngatho muno uthomeire ku no ugitwire kuri uthomeire na gukura gwaku gukura gwaku gwa kihanaga atia maundu ma muthemba tocio ni reke njuge njiaritwo Nyeri kundu gwitagwo Kieni handu hetagwo na Rumoro kuo nikuo njiarĩirwo na ngarererwo kuo kuria Mount Kenya kuo nikuo gwitu na thomeire cukuru gwitagwo Irigithathi kuo nikuo ndathomeire primary school ngĩcoka high school ngĩthoma kundu gwitagwo Arazojet kuma Arazojet ngĩcoka ngĩthiĩ kĩrĩa ngĩthiĩ KIST Institute of Science and Technology kuo nikuo ndathiire gũthomera kothi na rĩu kĩrĩa kuma kothi ngĩrĩa kothi nĩ tondũ ona mawĩra maya tũrarutagĩta kothi no kothi gũtirĩ ũndũ ũtarĩ na kothi na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩthomo gĩaku wow hau nĩ hega aya no nyende ũkĩnjĩre rũgendo-inĩ rwa gũgĩciarwo tondũ ndũkĩrĩ ũratũtarĩria wega wakũririe atĩ mũciarĩtwo mũrĩ aigana wĩ namba cigana kwanyu gũciarwo kuma hau ũtũhe ũhoro wa gũkĩhika ciana ciaku na nĩ tũgũkena rĩu rĩ niĩ njiarĩtwo rĩu kũu ndamwĩra gwĩtagwo na Rumoro itũũra rĩtagwo Manyata tũciarĩtwo twĩ ciana 11 nĩ wa Njohi niĩ ndĩ mwana wa gatano wa mũciĩ ũcio na kĩrĩa na acio angĩ meho na amwe matirĩ ho koguo tuge gwitũ mũciĩ rĩu arĩa tũtigarĩte tũtigarĩte ciana inya no acio angĩ othe they have passed on to the other glory tũtigĩtwo tũrĩana pole sana ciana ciakwa ndĩna ciana ithatũ mũiyũru tondũ mũkũyũ nĩguo njaragia nĩ atatũ waiyũru metagwo atatũ mũiyũru no twagĩthoma tondũ ndirakĩũĩ ũhoro ta ũcio nĩ ta ũrĩa waiguaga atĩrĩrĩ kĩrĩa airĩtu a gĩkũyũ rĩ nĩ kenda mũiyũru rĩu na niĩ ndauga nĩ atatũ aiyũru akwa hau ngũkĩhoko nawe mwĩroreri wagĩthoma kaũndũ niĩ ndiroĩ kwĩragwo atatũ mũiyũru anaiyũru koguo na gwitũ tũkĩrĩ ikũmi nĩ
Kumina kigwito turigana ona ndio we by the way thank you muno no urathina mbere na no turathina mbere hamwe ni nawe gukora tukimenya rugano rwa mutumia uyu mwega muno nyendete mutumia uyu ro ni uge muinge na uge kuyo muinge na no nyenderi gukorwa gigitwira riu ni unduri kwana kenera muno muturireini unduri wana gukenia muno muturireini akorwa gitwira ni uriko unduri wana ngenia muturireini wakwa ni gukorwa ndi na ndugu na andu aingi ni tondu ina ndugu na andu aingi uyu aguthomithagio uyu aguthomithagio uyu agathomithagio na muturire ugathi na mbere ni tondu we wi wiki tu uguo ndungihota guthoma maundu mothe na ndui maundu mothe you learn from other people na ni what I learn from other people uthiaga uhigite no cenjetie nginya muturire waku ni tondu ni ukona atiriri ha ni ndirahitagia kuguo tondu riu uyu anjira uguo ri njagiru ni gucenjia njiki atia jikage maundu na njira ino ni tondu ndungihota teke njuge muturire turatura ngai akuhete o mundu na uri ungi no mundu na uri ungi nigetha aguthomithie no ndungura ni tondu tuhetwo iheo ngurani haya naguo ni undu uriku wanakorwo waruo muno muturire-ini waku ni undu uriku wanagerera ukaigua undu ucio ni wakuhinyiriria nginya umuthi uyu ungi uririkana uigua gatokuga handu haria nie ngai andathimite na ciana ithatu njiuru na hari mwana umwe wa ciana icio ciakwa ri ni ndamuciarire mwana mugima ngimurera akineneha agitha tuge agithoma primary school agithoma high school na agithie college agithoma athomete accounts na riu ri mwana ucio wakwa ri ni ndimwendete muno na ni arwarire na mwana ucio arwarire after guthie attachment kiria I don't know what attachment is. Girehero, girwatiriri nyina wa Njohi twarehe wa Njohi na wa Njohi he is mentally sick odosio ni wa putre down muno ni tondu ni ndacierete mwana mugima na ndarehero mwana murwaru na ni waigwa ni kurwara ku ni kurwara mutwe kogwo arauma nyumba agathi na kugwa korora agathi agaikara thi kuigire utoi kuria ari agacoka agoka muci wa muria kuria arariri agakwira atiriri ndirikuwa kwa mabeste gai riu kwa mabeste mariku onake ndo ni kwa mabeste mariku riu niye ri undu ucio ni wahinyiriirie muno ni tondu ikinya ria ndambire kuoya ria mbere ndamutwarire Kenyatta thibitari ndamutwara Kenyatta thibitari ri agithia agiko test ciothe ndari murimu ona umwonekire ihoro ukigia kiriga ni tondu riri wagiko test ciothe na gutiri murimu uroneka niye kiria ndagitari uri riu wandumite kuu Kenyatta ri he's a psychiatrist na akedu akabirie kumuheaga kumuhedawa cia gutuma meciria mahorere na kuhota kuika ati ku balance kiria ku balance brain riu ri ni njikaita nake na condition iyo kuma 2014 nginya ihinda riri no ni ndirenda gucokeria ngai ngatho ni tondu kuri mwaka uri ungi urathirire ri ni twagire kihonia ki undu uyu ni tondu undu uyu ri watuikire ti undu medical ni uhoro wa kimucii niguo watumire mwana ahane uguo na tutanakinya hau hakihonia ri no njire hihi we hindi iria wamwonire ri ni wendire kumenya kana gucimba cimba ambiriirie atia ihihi ukorwo ukigeria gutaririra nigetha ukimenye niki kiari kirii ni ndageririe no riri ona wamuria undu ri we ndangihota gugucokeria akorwo nä arä a mathomaga nake college rä ona ndamoria rä maugaga atä rä rä si Philip alikuwa tu poa hatujui ni nini me happen rä u rä ndungihota kå menya å ndå å ngä makäria moguo rä u na nä getha tå therie haha no nyende å korwo å gä twä ra anakorwo akä hå thä ra kä ndå ta ndawa hihi kana akoretwo hana ti kuma gå kå ra gwake no å korwo mwä kå ire hihi no å korwo he ndawa akä hå thagä ra igä thå kia meciria hihi reke njuge atä rä rä gä thimo kä rä a athimirwo Kenyatta rä na to Kenyatta nä acokire gä thimo kå ndå kå ngä rä maugire ndarahå thä ra ndawa
koguo ri murimu ri ukiaga ri ungithondekwo ni tondu nuona ti dawa no ri kiria rahe on tu no dawa cia kuhoreria meciria tondu meciria make ni gwiciria haraka na ri kuma ihinda ri gwatwikire ni ahana ta thuka meciria okay undu wa mbere he muciari obothe matanya make he mwana hindi ri arathomithia mwana ni mwana ni gethagirire agi na future njega oni akirutira wira wake yani ihinda riri rioka ri atwika ati ni wona mwana waku tathuka meciria ri no nyende ugerie gututariria waiguiria ati kana woniria ati wonire hihi guthira gwake kana meciria maku meciririe ati reke njuge ndaiguire undu muritu muno ni tondu wa gukorwo ni mwana utari mwega mutwe urakwandiria maundu utari waigua na agikwiraga ati nyarona indo na guko guo riera-ini iria we utarona na riu ri nainagia mutwe na njira ya kuinia mutwe uguo kuinia mutwe uguo agacoka akainia mutwe uguo akaria agithekaga akioyaga moko na iguru so ni hari ni ni ndaiguire hinyiririkite muno ni gukorwo riri mwana uyu ri ndungimwira ikiona ikona wa mwira undu akarega wa mwira undu akariganirwo kuguo ri undu ucio ni wa hinyiririe na njira nene muno at the same time mwana uciarite ukarera agakinya hau ri na nioka riu kiria nginya areka maundu matari nomo ri wona ni ukuhinyiririka muno muno makiria na wanageria ringi gukorwo githa uteithio ringi wa kimbeca tondu ni wakiona ni undu wa woka wa kuhovaniria wana korwo githerera uhoro wa uteithio wa mbeca kuri andu ma respondiri atia andu matia respondire wega na reke njuge atiriri nginya ni ona muciĩ gwitũ kũrĩa njiarĩtwo rĩ ũtirĩ mũndũ wandeithirie ũhoro wa mwana ũcio inyuĩ twateithanirie o niĩ na mũthuri wakwa nĩ tondũ harĩ ndagĩtarĩ ũmwe wa kĩa he is late etagwo Dr. Mwangi warĩ Fred ya mũthuri wakwa na mũthuri ũcio rĩ arĩ ndagĩtarĩ ucio niwe watuteithirie muno na ndawa riu tukana psychiatrist ugu riu ngukwiraga riu umuroraga ihinda riri ucio niwe watuteithirie muno na ndawa na kugeria kumenya niki na gukinyira muno niki giathire na mbere koguo ri ni ndahoire uteithio na hari muthungu umwe he is late wetagwo Christopher ni ateithirie mwana ucio wakwa muno ni tondu we ni aheanaga ndawa kuma thibitari thu riu ku thibitari yo ni acokire igithira nake agithama agithie kwao na agipasio nake acio tu no andu araingiuga mandeithirie no andu aya angi the community ni kwaria magikuonanagiriria mwana wake ni agurukire no kwa twarire mwana kwa ngoma kwa saitani ni amutwarire kwa Illuminati ni kio kiratuma wone maundu ta mariku maundu ta maya akorwo nĩ ta gwitũ bamĩrĩ itũ niĩ gũtirĩ mũndũ wandeithirie ona nginya mbeca tondũ ona ihinda rĩmwe ndamũtwara kuo tondũ nĩ ndathiaga handũ hangĩ rĩ in fact akĩnina wiki igĩrĩ rĩ ndetagĩrwo mwana ngĩragwo atĩrĩ rĩ ĩhĩ kuga mwana waku ĩ ithuĩ tũtikũmũgenda gũkũ nĩ egwĩcina na ngaci nĩ egũraga ciana iria ingĩ maundu ta macio na ni andu aitu ni ndienda kuga uhoro wa na hauja aya ngi community uria makiugire ri no maugire o maundu maingi na wahotirie ati gukorwo gikonka maundu macio mothe no korwo rugamite uria rugamite ndagika inino kindu kimwe ni nderire ngai undu umwe mwana we wakwa ndokire wakwa nyumba atuike kiha wa muheire ni arigikeno na riu ri ni kwahana uguo ni mwana o ngai ni we ndacokeria umenye uria ugwika nake ni tondu akorwo ni mwena witu wa medical ithuĩ ni twarigwo tondu aria magithomeire matiakirigwo niĩ ningiũĩ tondu okorwo ni menye ri ito ugika ingi ka uria kwagirire nigetha mwana ucio mwana eke ati mwana ahone niĩ mwana wakwa ndaikarire nake na ngimuiga hakuhĩ muno nani nigetha riri one ena kiande angirĩrĩra akorwo ni ithe akĩmũrehe hakuhĩ mũno nake na kũmwarĩria na kũmwĩra tũndũ tũingĩ nĩgetha aigue meciria make ũrĩa arauga na ũguo nĩguo twahotire gũikara nake na tũkĩona atĩrĩrĩ nĩ witũ gũtirĩ handũ hangĩ angĩthiĩ na gũtirĩ andũ angĩ mangĩmwĩtĩkĩra ithuĩ nĩ tũngĩmwĩtĩkĩra tondũ nĩ mwana witũ Wow. Na no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ tondũ arĩ ona arĩ rĩngĩ kana ariũ a nyina rĩ mamuoirie atĩa marĩkia kũigua brother yao nĩ akorwo akĩhana ta egũthũka meciria marĩ na kĩeha mũno tondũ especially ta sister yake nĩ arĩraga mũno na kũrigwo angĩka atĩa akorwo nĩ brother yake na ngũrũ rĩ atindaga mwĩroreire ũguo akarigwo atĩrĩrĩ ingĩka atĩa nĩ mũrĩ wa brother yakwa na nĩ kũrwara arwarire manjũragia atĩrĩrĩ tũngĩka atĩa
ni gwa ri no to mukimo to ali devisa ari to dutire no ndungito utire no ndungituwi ee na o turi o hau ha gukorwo family gutiganeirie andu aitura makambiriria kwaria no nyende wambe bo ndagika ciganona wambe ukoro ukiariria mundu wi hau mundu arona tatiganeirio araigwa tangiruta muoyo hihi ni undu wa gutindikwo kana karora kona tari wika umiririe mundu urakwirorera mundu atiganeirio mundu ararigo ekwambiriria ku ni ure maundu mamutindikite tondu andu aingi kwihinda riri andu ikinyariria maroya ni kwiruta muoyo ari angi ukona mundu nake onake ni athuka mutwe koguo no nyende ukoro kiariria mundu wi hau mundu utiganeirio mundu ararora kona gutiri na mbere kana thutha ukoro kimumiriria no mwire we warugamiria atie riu ni ingienda kumiriria mundu ndimwire atiriri hari maundu mothe hari ngai uria wakumbire mwene igoro na thi na gutiri undu umumaga na thutha tondu guo niguo mandiko ma ngai maugite na ni atiriri ungicuthiriria o ucio ngai uteithio waku ni ukuma o kuria ungiuma na uke mucine waku ni tondu ni reke njuge ihinda riu riothe turaikarite mwana ucio wakwa ri ni kiria tuge ngeguga atia uhoro mwana ucio wakwa ri andu angi ni mamunegretire tondu mundu muguruki ni ungikimwenda utiri mundu ungimwenda ni tondu riri arokaga kuhe mateto na we ri ndukwenda kuya identify nake ati we ni uikarani na andu aguruki no ndienda kuga atiriri ona ngikorwo no moritu mariko rahitukira hari na ngai wa gucuthiriria na ngai no agatuma uteithio muthenya umwe wa mithenya kuma okuria ukauma na ni ugoka uteithike na ngwenda kuga ngwe ni tondu wa riri after we kira hindari uri yothe inene ri last year ri ni o turamenyire gitumi kia mwana gukorwo ahana uguo ni maundu mekitwo na kuu tene na mekwo ri andu kiria makimatiganeria indu iguaga mandiko ria maugaga ati ngakinyaniria waganu wanyu nginya ruciaro rwanyu rwakana riu ma ni maundu ma mucii uyu wa baba matumite mwana ucio ahane uguo ni tondu reke njuge ni maundu ti maundu moru ni tondu ni to nginya kuracio tondu ni mandiko kuracia ona ugikwi no nginya turacie kukiria gukari ndekire maundu maria magiriire na ndaracirie kuringa kwagiriire baba nake taguo macio maundu ma maundu maria twagirwo ni gukorwo tukihingia ni getha maundu maya matige gukinyira ki ningi kwari migambo yaritio na mugambo ri ndungihota kweheria asa weheragia na gwika uria kwagiriire o uguo tu kwi handu ngwambite gukurugamia na haria thutha hindi ukoretwo waiga miaka ta iri uguo ugwa miaka iri niguo mwambiriirie kuona kana kuona ta kwina kihonia kia mundu gwitwo wa Njohi no ukorwo gitwira hihi urona ugaruruku uriku kana urona agicenjia na njira iriku kindu kia mbere no njuge atiriri haria ri wa Njohi akinyite ni emenyete ni tondu ni raigua ni akuga atiriri ni ndirenda gukombora nyumba yakwa ni ndirenda kuiga wira wakwa ukona ni areka maundu maria andu aria angi no mo mareka at the same time ukona atiriri ona mutiga hau wira ini ri ekuruta wira kuringana na uria kwagiriire na riri ona guthina guku barabara kiaragiria kinagia mutwe ri hatiri koguo ni ri ni nyonete a big change ni tondu wa gukorwo twoete makinya maria twagirirwo ni kuoya kiria ithu turi aciari ni wetha undu uyu uthire no uthire kaimana koguo kuringana nawe na kurora gwaku na gutuiria no thuthuria uria wothe wikite urona maya ni maundu moimite na mucii maya ni maundu moimite na mucii na hindi iria wambiriria gukinyuki ikinya na riria ringi ukienda gukimenya ri andu aria kana andu a mucii ni gutwirite na hau thutha ni mambitie kuhana ta maramuikiria moko hindi iria wathire ku address uhoro uyu ati ni maundu ma mucii ri ihihi moirio undu ucio atia Eda ni da address yo ohoro ni ohoro wa muciri maugiria atiriri ithu ni tu ithwe ri ni twahonokire macio maundu mekagwo na kuthutha ri ni maundu mahituke ni mahinda no riri ti mahituke ni mahinda tondu ni hakwa ni ngiuga atiriri ni tondu akorwo ta kuracia ri kuracia ni kuhituke ni mahinda eto nginyo uracirio na mundu aracirio na ki na mburi na ngombe ni ma no riu ri thiku ci kuracagio ki bia no augire kuracagio bia no kä å ria gå tirä nä maå ndå maitå thitå thondeke ire nä tondå rä rä hau na thutha rä akorwo nä agukarä nä matwarä te mbeca
akoro ni baba ri ni maraciria besha no riri uhoro ukuma hari muthuri uri atuheire uri kiria uhoro uyu ri atwirire atiriri ma twarire besha no riri kwagirirwo ni gutwarwo buri na ngombe kuringana na ugikuyu ugo niguo kwagirire nigetha gukoro ni kwaracirio kwa mathai ni kwaracirio kwa guka kwa baba wa Johi ne kukuracio na nigetha ona ithwe ri ithwe aire tu wa Johi na itu turaceriyo na muthembo riko ucio na ndo ucio ri ni mwana ucio ni ugweka ati ni twambire tukiwa ikinya twa ikinya ri hari ndo imwe ciatwariro kwa soso muciara mami mwako riko ndakunga mwako ri ungi na kuma hindi yo ri no twambire kuona change thini wa mwana riko thini wa mwana ucio okay Ha kogu ugaruru kuoneka hindire mwambiria gucimba simba kihonia kihonia ki wambia kuona ri cenjia ni twambiria kuona agecenjia na no njitikie ni tondu na ni tuma na wanjo hindagika itauma haraihu uguo nigetha tuke twambiririe na by the way na kihe nginya resolutions yake cia 2022 na getikia ni mani aragithia gicenjeti tondu ni ona ndiroi kurari no ndu tocio by the way no turakimwendithiria agukoro akihona ona ihenya na meshiria make makoro magicoka ona ihenya kogu no ngi kuria dagika taigiri uguhana dagika ithatu ukoro kiariria mwiroreri ukoro gi conclude rugano rwaku nigetha tucemanie hindi ngi na part 2 eh ni gwenda kwira mwiroreri ati hari undu mwingi mwira uhoro wa kwihoka ngai ucio niguo hari maundu mothe wihoke ngai ni tondu o taguo ngugite hau kabere ini ri uteithio waku ri no ugoka muthenya umwe na ngai niwe urehagira mundu uteithio na akurehera kihonia kia maundu koguo ri ni ngiuga ucuthiririe ngai ona adwa yangi maku neglect ona adwa nyu maku neglect ona ikono adwa nyu ba yanyu hari o mundu mwe utagagutiganiria ucio niwe Jehova Ngai ogo tu ni guingira mundu amen ni tondu horo wa kwihoka Ngai ucio tu nogo ni ngienda kuga horo waguo thank you muno ni ngatho cia mwanya we mwiroreri wakwa wa mitambo ya JTN TV ni undu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithwe tuma na mutumia mwega muno twendete na ngwihoka no akigwa rugano rwake no kiu no kiambiriria ni tugucoka haha oro ringi nigetha koro agitunengera rugano na njira njarari ngacokia ngatho muno ni undu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithwe hamaritwa njitagwo Grace K thina mbere na gu subscribe thini wa YouTube channel ito na niyo JTN TV. Thank you so much.